Mali sitamani mabwana sa enyewe utakufa bure, maisha ni magumu, si mteremko we usicheze na mabwana sa enyewe dada we utakufa bure. Na igwe madhani ya kaera kanda ati kwa maiga Digo maiga Nego takere ndo kakere gaidi kosia gaidi si akega so kenda igwa man saimo na muthuri ari fit hendo agina nyembo ici muno JJ Muoni ethukaga ona yo kaigwa yes ucio muthe sawa alikuwa fit nigu ngenda kumenya we nduri fit nigu ngenda kumenya nduri fit andu abatara maundu maingi asa Thiokue nyina ngari umurute are sitting room mo babati haria komaga o uguo tu koko rucio ndukoneka ora possibility ndigivogiria nei basi no begwitwo tondu nie nake down nei basi no nginya betwo Yakwire baby ndenda unyonie wendo ndimwigirira ona ngongo ona ngongo ndungimuhota kana ndege bibi we mukorogocanu turia korogocanu mahinde maitu ri matingi rugamira kindu uritu to matingi hota tondu njohi ndikiri kindu yongagirira mwiri Boni male ndire atire there is nothing Thio muae ona ndire komonia wendo ona muthoni utangigikua uyu ni gukua we ala tu atire no horo cio akomugu ndi horo ndakuhe ndakwira ona ndungikua ngongo ndoririkana wina ngauti muthuri otararikana Dari kana ida arthritis. Gathie kana okinyo kyoguo maru. Dari kana homaga. Tija moko tari. No corona guo. No ti wa gukua kindu. Asa. Ono kiwa wekua by the kurangigia na problem. Wekua we mwene. Yes. Ukaigua mwiri waku ni uraigua ni urakurema. Ni urakurema guo mwenyewe. And there is nothing much we can do about it. Yes. Etondu riu ni uria riu bururi waikarire na gutikiri undu munene riu wetereire thini wa maundu maria twitaga the rites of passage maundu macio ndi utindikangite utigetie tondu riu ri ni waciarirwo ukirua ni wahikanirie itigarite na kubatithio ni wabatithirio itigarite mwanake batithio gititaragwo no utigetie mwe ukura ahera jahanamu etigarite ati gutwika ati ni uguthie kuya machuma ta Sir James ati agogeke atia andu aingi na ati ni ndokire gym turathire na haha egwitwo Gatanga gacagi gogoreta gotane ndokire ngikwira ni wageithio muno ni athuri mena hau twathie na hau ri to ni hari haikurukiriru ri muhia wa mai ri woi ale mirogi yaro goikurukia rohea tu ajitete oguo kira mwana korwa batia iwaja saimo anyithira raka nigetha hote gwika ati gwikinyira tondu riu ri ni twakorogocanire na ndakwira maundu maria wekaga tene mwena nyina ngari tha icio ngigeria gathuri guku ndungiroka aca te mutengeranie kana turane ati ne ko jogu ri to jogu ku estate uguo tathi mo jogu bugoka rucio tu report kana mande twina muthoni haha kaya kwa ngoni uguo mugathiuruka uguo mugathiuruka mucoka uguo tu report ara thina ati ndingĩkorwo hange kũhe riboti ingĩkorwo ndĩ mũciĩ na iuga atĩrĩrĩ warĩkia kũhurũka iguaga andũ makiuga atĩ ndũĩ andũ no maragia nĩ wahurũka uguo na mwena ũrĩa ndĩrakuĩte ithandũkũ ake nĩguo ũritũ wake ũrarĩ mũndũ ũcio nĩ ararĩte mũndũ ũcio nĩ ararĩte ukaigua nĩ Kamau marakũrekereirie we atĩ na arahurũkire na hinya ahurũkire na hinya mũno ĩna nĩ mũkorogoca mũno ndoreke ngwĩre hinya ũrĩa tũtigĩtie no wakuoya ngirathi Cerugo hinya ũrĩa tigarĩte wathondeka icoka na ngirathi ũcio no nĩ exercise ĩrĩa nene kuma metha-inĩ kũrehe kanua-inĩ gĩtuĩka haraihu rĩ ũhoro ũcio nĩ tũkwandĩka mũndũ tondũ rĩu mĩgongo nayo nĩ ĩregire nginya kũinamĩrĩra
kwira reke urera mundu inamirira woe kindu kwira hau ndingikinya kanona kawira kanini gatari na kuria kari kawira kanini tu uigua guku na guku thutha wa ikere uraigua kiria na guku ciaro-ini na guku maru ni uraigua ruo nduri handu utaraigua na ungikorwo by the way utekumenya wiciragia ni mukagu ukuhurire utuku witoro hihi utekuigua oke wikarunji kidogo wika undu kanini ukurutite tariu umuthi kawira kanini wacoka waimira wathie kiria wathi wacemania na thuri ucio ai wiciragia ni gukimwo ukeuragia ndakoma ndireiguire handu one ugeciria ni gukuhura rakuhuri tondu gutire handu hataratura na kuria kuratura ti kuria kurarutaga wira aca ni ugatura ni guku mbaru-ini wahihinya nduraigua ruo no ni uraigua ruo na kuu thiini niguo wacoka athie kwi ndagitari waikara athie guthima vitals agaguthima vitals agathima nyamu itagwo BP unakuanga na shida ya pressure agathima kiria agathima nyamu ino itagwo weight agakwira ati na upunguze kidogo sababu itagwo atere no ya kuringithania na uraihu waku itagwo BMI ati itiratwarana nyama ciaku itiratwarana na uraihu waku ndukirio ni andu aingi niguo arakwira uritiuci riambaga kuria kana wina shida ni ukona thina wa press tondu ina kuu iguru tariu ri mundu ugwitwo ria ri etagwo uyu my friend uyu witagwo Kanyari agirite mundu wa thaya agirite kuya kana ito kari kawa gaike iguru handu twathiite u na igura kiro ni murithi we iga mwana ucio thi tondu murithi amenyire mwana ucio ndu kuhituka aithi kunyita mwana ahitukira mwana kuhitukira mboko aringethi tondu exercise ire nene athuri aingi agikuyu mareka ri no yo ya ngirathi hatire exercise ingi matigeirwo aca hatire ingi aca there is nothing ikoguo ona windo nginengerwo wirwo ataru urute haha thi wambatie fast flow eno na no urikaya no urikaya guku makereanga ni uraigua uhinya uguga ni uraigua ruo nduramenya niki urekire niguo wicoka kuririkana ni kaundu kanini urekire ani ete urerwo cenjie kuguru kwa ngari kwa matakaya especially andu kwameire bara wirwo cenjie kuguru ati uthie woe njeki iria ya cica uhure uguo yambate ucoke ume hau riu wambiririe gwika ati kuhingura maguru macio nigetha woe ucenjie wi wika I'm telling you insurance yaku no igakuhurira ugurie ko urarwarite ku guku biro nene uguo ria biro ya nene ya biro ya nene twagiire mbere miuru muno no ndio miega ati mia tondu riu athie thibitari kindu kia mbere ndagitari akwiraga ni ati no nginya wike exercise mona matiekaga ona mukwiri we mwenyewe ura kuhingagira njohi mucoka gucemania nake kia mburuti taijana no ukuhingagira ukuhingagira njohi ani mugikuyu mwenzako ugararagira ku agura wike exercise cia exercise ungicionera ku akwiraga ati na ti exercise nyingi endaga ati uka make sure every day no walk 3 kilometers mathaa macio nomo hatari ni magaga mbere no ugwe hana ri nike mithwa ndikwenda indo nyumu ati utinda gukugiika na mwiri wa guthira wi mumu muthoriga gutukire ha gwika atia ni ura umire nikwenda kindu soft na indo tare kama exercise you know your tendons and muscles are very soft na mwiri naguo kanyitana ke gwire nginya guoha kiratu uinamiriri uguo utakuigirira kuguru iguru uguo no ne bara ne bara tondu riu ningi ani mena ya ndugeciria ni arume tu nduga na atumia thiku cire maumagia nda tinda bio by the way ukora muthoni wa mwa no gwana akirira miaka iri 3 ukone na gatambeta gati poti itamenya etagwo poti ka yo atakire kumia maumagia ti ndi kumia nda ge kawaida tondu arakihura mikarangi ngota muthuri bahura mikarangi ka thaita muthuri ndarume ukone ne somorire nda umucetho ya undu kuria wekoragwo ihana ta kindu stable no bathia makero maninde nda uria twiragwo bari kitari
Oh, exercise. Meragwo nyihia nda. Meragwo. Exercise. Na ria maboga muno. Tondu riu ri wambe ukimenya atiriri. Arakunda tawe. Na makiria urakunda no kio arakunda. Hindi ria kihurire 10 ri. Na muri sawa na mwi sawa na rire kanyama. Na ndia kanyama ri. Na ngima. Alafu. Ati enda ukora kindunda. Ende. Gicoke ukinjire. Yes. Na bane ne no wona andu kahenio ni mundu. Na itambi tu ataici wona twena cio guku. No matiragwo manyihie nda meragwo ma watch weight. Reke tuge meke ati. Reke tuge ndungimahitiria muno tondu okira entia ria nene. Ndungimero no nyihie nda yo. Oizo thia okero nda yaku nene muno. Wira ni ndagitari akwira nda ni nene. Ndungikira mutumia kuona ndwikira andi. Riu ri ndondu nyamu noyo. Nyamu noyo? Maguta nomo? Watch weight. Watch your weight. Maguta nomo? Noyo? Yeah. But they are very conscious. No ne ameko meguku. Ane alika riri nini. Meguku ndio. Meguku. Yes. Acio ndio igwa makirora matura nyamu-ini. Ona he handu turari. Turathimaga indo. Yes. Riona tuire twiri twakinya macini. Gutire karakinyitie 55 kilo. Ndirakoria ati wina miaka igana kana jeke na 27. Kira ndiroria atiriri. Wow. How? Kena 27 na kilo gatikinyitie 55. Na kau kage nako ndirakira takinya. Karakinya. Kau na karari ona kau karari na 48. Ndakoria miaka ndi 26. Ndakira ndiroria. Kagwa cenjirie. Because you wonder. Yeah. Ni twamenya tyo na kuu mwaka unyure na kuma 70. Kaira karare wa aire tu miaka 25 26 na kire ari. Atiriri marakire andu anene piu. Mwaka oni nywere mwe 70 we ukihura 75 we ari 72. Ono kimuhiki orakigia mundu wina nyama na nyitiro na weight. Okagia kana goka ahurite igana. Agia kana kahura igana. Kuma wakambia kunywa nyamu igenyo na kirumba ngenywa guku. Oro chuma kutira mimi tuthire kwa tubia buthuri. Oro uma na ndeto. Uma we ugena kumenya nduri fit. Thio woe nyina ngari umuno. Aturehera kindu gitagwo report mad. Safi basi. Mwenda zake. Kamaro wa Jiro. Yes. Aigasha murara nicio Juru. Yes. Mbona magira wedo ndaka. Au nampimia mapenzi pale. Yes. Thank you. Asante sana DJ J254. Gatundo's finest mwenyewe pale akiachilia manyimbo kama zile kama hizo. Yes. Ni atusetera mu DJ gari ya furahi day. No rwimbo rutuma rwega rwa mathama ya. Ici ti thaa cia kuhera. Ura la kurita rita. Ici ti thaa cia gutinda ati ungira mundu atenjera ni ati agwikite. Agacire komura waigwa ni uguthie we. Kama amenuna. Yes. Aka hivyo. Yes. Ore kina ringi by the way ni wethikagiriria mundu na yokona it is too much. Na ni twina andu acio aria jigwa mekaga nyamu itagwo simping. Meho na do very weak. Yes. Yeah, very weak. Yes. They are their masculinity energy is very low. Nuona makoragwo hiko ciothe mari njira-ini yo ya kuhera. Mundu ucio by the way hiko ciothe niwe ukoragwo a victim. Yes. Ahitetie na ahiteirio. He is the victim. Yes. Niwe riu ati kuhera every other time. Ndido kuona. Riu ni ugikora ukiona ringi na ringi ti wega, especially for men. Yes. Yeah. Mundurume ni agirwo kuroraga na mundurume ni agwo guikara ta mundurume. Mundurume thi every other time ati mundu athindage hau ati akiuzo na kaundu kanini ugetikira no kahera no ko ni kama eni ati nigetha ure cokie thayo. No, you are supposed to put your foot down. A man is supposed to put his foot down. Ndeto icio ndigo cienda kana igwe ringi ndeto icio nie na kondu we fanya kile unataka kufanya we niki riu niki riu ugwitura ogu o kaundu kamwe hiko ciothe no borithi o wacibu niki we ukiriria gite kia murungu
Githura we judge. Na no prosecutor. We no judge no prosecutor. Na no munyitani. We na tutigithia na no we na nginya njera. We tutigithie we. Ndoigo ciothe aca nĩ sorry okorwo nĩguo reciria ndĩrekie nĩ sorry ĩndĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte aciari aku mangĩigua na no gwĩkunĩkĩra mĩrĩngĩti-inĩ moiga matikarokere reke ũndũ kĩrĩa wĩkĩte ĩrĩa gwĩrĩte ndagwethe ũhoro andũ nĩ mekaga maũndũ we na ririkana ndakũhete story ya mũthuri na certain state. Yes. Tariu haria hakuri. Na githia tikire neighbor mungethanire. Ni nwari kana story kau. The neighbor mungethanire ri. Ucio ru mungethanire. Nona? Riu akoragwo ati weri. Wewe sawa. Na nyina angarie sawa. Wanyita? Yes. Na your neighbor nake sawa. Na mutumia wake sawa. Sawa. No kairetu kare mandikite ka wira kou ri. Kwa neighbor ri. Ona ko sawa. Sawa. Weri. Aya na nani example ni kio. No, we ndaga twere na itne. Ole ya mundu anyite na. Mundu anyite. Ndireiga niguo ngika. No ningiona Ngai agikuhotithia gwika uguo. Ti undu ati moru. Ti undu ikia ore. Atiriri. Nui uria wambithirie Jesu. Uria wambithirie Jesu. Ndio kana uranyita uria wambithirie u Jesu na muthuri to ndirakwe horo wake makahe undu umwe koguo kindu munene le ubari thibithe undu tari weko thikereria nuona muthuri uyu ungethaneire na uyu muthuri uyu uri agakira kona kairetu kari ari angatikoru nige sawa ana muiretu randikitwo wira kwa neighbor yake makambiriria uguo ithako itheru riria riambagiriria no ari ona tugeithi muiretu aheo ofuri handu athia gaikare haria maikaraga kuria kiria ri rungu rwa darasa ri haria kihunguro handu athia gaikare hau ri akoyagwo ni muthuri agatwarwo ki out tucai oyo neighbor nathi nazara agakorwo emucokie nĩ neighbor mwaganu wanyita thĩinĩ wa ithako rĩu rĩa gwĩtagwo mchezo wa paka na panya rĩ hau gatagatĩ-inĩ rĩ kairĩtu ohanda wanyita na kairĩtu gaka gokĩte gathũkũme kone mbeca gatwarwo nĩ aciari kĩ thukuru college rĩu mũirĩtu akĩohanda rĩ na githĩ ndakĩra njathi na yamwĩra rĩu rĩ no ucokire gicagi tondu riu kuria kwamenyeka ni kukuthuka ni guguthuka we coka gicagi ndi guteithagiria ku muiretu athie gicagi ri aciari nao ri makira marora mona wathiete tiguo ri na ni urambia kumena andu na rucine ni uratahika makimenya no nginya akorwo kena njoka ng'eni na tondu gukaneana makaneanite guku ri o enyewe ri makiwahunduka na kairetu magithie nginya kuria mathie riu gukuhara ki kuhara ihu kukimenyeka ihu ni riao macoka kuu ri kairetu gagigikario thi na gakirwo karia uhoro wa ma na korio ri kana karauga gakauga atiriri ni ambaba mwingine no gatirauga ni uriku riu kaiga ni ambaba mwingine ri riu no amenya mundu wa mbere gwikwo nu ni mwene mucii Jacino gikamba kurika hau mbere riu araigwa rũmbũra rũrĩa rũiragwo Jesi mwĩgũkũ kana nĩ mũkombire wacaiki andå othe mategete kwa mubaba nigetha mubaba mone maigue mubaba agĩcrucibayo nĩ kairĩtu rĩu rĩ gakĩ tindĩkĩrĩrio mũno nginya gakiumania na kuga kakĩrĩraga akiuga nĩ rĩa kata nikienda ofisadi ananichukuanga ananipeleka kwa mahoteli na huko tunakunywa chai riu undu uria ungenagia nginya umuthi uyu ri tondu ni rugano rwihona ni rwa mari micio yeri uguo ng'ethanĩire ri gutire mundu atharirie wake aca ati athame gutire utharitie wake athame aca ona andu aciana maikaraga kuu mari o kuu gutire mundu athamire othe nginya ana
othe anare maikaraga kou. If you know you know. Aka moyo. If you know you know. Aka moyo. Ocio ni intruder. Aso kila kisa. Afu. Ero ni thi. Ero. No sio gakinya hau ha ukiheano ugigakinya hau ha kumenyeka mbaba mwingine ni uri kuri Ni mbaba mwingine. wewe mwana nyumba no thige no ukimenyaga we innocent No ri. we hau we innocent Kokero ni mbaba mwingine ri. We hau ni ora makororo. Kwa special jina akarera makororo akaiga kai. Ma onyumba oya ndo Akarera mwana ni kai. ukira mbere kinyaki Taira tu koiguano. aigua wenu Azoga kaiguano ni bocio mugethanira. Akaiga na kora ni jona ni kimara mari kiu. Yara ni kimara mari. Maganire muno andu ni maganire muno. Ona we mundu ngika uguo niki Ucio nake ahura githuria kaiga atiriri. Ucio nake ngoro-ini yake ahura githuria kaiga ni ndihana ng'ania. Ng'ania ahirire ihu wari gwake nyumba. Ewe ucio nake niguo ugaga. Ira arathomire mandiko haira wanjire thome mandiko haira Tugike atia egithiti uria kuri na maundu ma no mwithu ithu turaikarania namo na andu aya ugucoka wike atia Ari bururi ugikura atigo ndaiguire andu makiuga bururi ugikura bururi ugika atia bururi ugikura tondu no ugikura ucio no gukura kwa bururi no riu ri ni kuri andu mari andu wega na maikaraga wega ngamakiria tondu kwi micii o thimu tu kuhurwo yes thimu kuhurwo ati haro wa Mwangi nenie nyina wa Ciro ngukwenda Ciro ni arakinyire no riu hena maundu mahingicane mareko ningi uria arokire ahana ri na ithe araturire we ni akwenda gwicoka tondu mwe wa ati ni murinyo muramwitire mumucokie thukuru we ona riu ndangicoka thukuru niki ningi thukuru uria ahana kaya arahikite na kuu ithe akiumire gukwetwira ati ni inyu muramuhurire thimu inuke ithu ona gutire thimu tumuhurire haiya no riu riu uria ahana ri ithu turi atumia uria ahana ri ena ihu haiya ena ihu na ni akuga ni riao ni arauga ni ria mbaba mwingine ithu ti turamenyaga mbaba no wakamwita bokete nyina Mwangi itha Mwangi ndaumirire wira aka undu ngona atwarie uketene ngigua ati tambauke ona ti ati aka undu ngwenda atwarie tambauke that's a very dangerous statement yes yeah ithiti morerwo gathondeke aca tambauke ti tambwira ariki aca tambauke ikoragwo ituaga mundu na gukira ati he kaundu ndirenda twarie iyo tambauke atiko na option ndumenyaga niki kirathie na mbere yes yeah wakiragwo ona Ciro uri uratuire guku ri ona ndangiamba gukwira uguo aiguite ni mbaba mwingine ri kiru kia mbere arakira akaiga kai mwathani ndaguthaitha tu ndeithura tondu mucii ndo wathira uro wathira ajoka akaigua ati nene ipa akauga kana hii no kwa mwiri kwetania raitania arenda gukuneka agagwitikia ri agagwitikia kana ni mukugia na gicigi no nginya mucire muikarire njungwa mugurucira ngagwe uguo kuri na kaundu ho no ti uguo bi no riu icio ti ndeto riu tungiuka haha kwaririria tutikamba guciaria thaa ici tondu riu ri maundu macio mwiritu ucio nekwenda mbe arorwo wega menyeke kana e sawa nekwenda kurorwo reke nyambe nyume ni nguka thaa ici reke nyambe ndikerie uhoro ucio hanini ahanja tondu akura goka after 2 days tagicira sie ozire zira todi aya safi basi